Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nitamweleza ikarago vitupa kwa sababu wabele ni kwamba kuna hii kwa shako kwa Reverend Sir James pole sana na tunakutambua sana basi hayo ya na otogo pastor kwa ile mundu ni agitĩrĩria andũ aingĩ mũno tondũ no ngĩambĩrĩria ũtungata nĩ ũmwe wa nĩndire mũno na akĩnyonia gũthiaga ũũ na njĩra ndũgakũmage andũ na ndũgahingithagie Bibilia thĩ na ndũgakayakagia thuni akĩndĩra mũno na ndũkagũthũkagĩre andũ na ndũkaharumage andũ. Bwana Yesu asifiwe. Ũguo nĩkwenda kuga Reverend Sir James, ngumo yaku nĩ nene mũno. Karibu sana director, karibu haha. Mahũrĩi makobi mega director nĩ gwaruka na nĩ mũndũ mwega. Na nĩkwenda kuga Reverend Sir James, ngumo yaku nĩ njega na haya tũkoragĩa na Karango na Reverend Mwangi Zakayo ndamera tondũ nĩ nyuma njũkehunjio ũmũthĩ. Bwana Yesu asifiwe. Na nĩ ngiatana mũno na njokeria maiciria ngatho mbere thaĩna rĩkina nĩ ũndũ wa kũmenya atĩ no ndathe hatarĩ ona tiga nĩ ũndũ tacemania na mũruna ndamwĩra we tondũ nĩ woka na thuti nĩguo wake wakwarĩria ti ona korwo ndanoka na thuti ingĩata thoguo ndĩ tondũ Joel Austin mahunjagia ũguo tiga nĩ mbũtũ itũkoraga cia ũgĩcagi ndikaruma nĩndarwa ngai ingĩata mũno na t-shirt iwe mwana nacio njena itumumu nĩcikiaciaa. Bwana Yesu akuze no tondũ ndona mũruna ehanda mwĩra nĩguoka o hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru ũguo ngoni nduganake na niĩ ngoni twĩkane nake na Karaiko Master na Gathenge hĩndĩ ĩyo twaugaga atĩ kĩrĩma na twathiaga tukanĩrwo ũguo ngoni arauga tukauga baba tũkerwo fie nako no rĩu Ngai nĩacokire agĩthoreria thutha akĩmenya rĩu maugaga acio mathire nĩ aherithia na twamerire tũgacoka mamenya Jehova nĩwe Ngai rĩu nĩmamenyete kwĩna riũa. Karibu sana Joyce. Bwana Yesu asifiwe. Ndinogwĩka maũndũ maingĩ mũno na tondũ ndĩrahunjia na mwake no marakĩingĩra. Bwana Yesu atukuzwe. Amina. Na ndikwenda kũrĩa mahinda maingĩ njuge nĩmwĩkĩte wega mũno kũrutĩra ndungata ĩno ya Ngai na twĩhoma mũno Reverend Sir James kumanagia na thaici nginya gũthikanwo na nginya tũkĩigwo ngona Ndumberi na nginya Mtondogo na Mtondogo tũkũrũgama na ithuĩ tondũ wanarũgama na ithuĩ na wĩ mũndũ mwega nĩkĩo twĩ haha. Ngai witũ amũrathime mũno. Nĩkwenda kwamba gũtambũra doctor the doctor the doctor yes the doctor Dr. No, Dr. Pastor Ann mundu akagina Pastor Doctor Pastor Ann Pastor Dr. Ann wa Lawrence nĩguo tũma no kota ngĩkĩra o rĩngĩ ũmeke ũguo tondũ nginya mbere tondũ ũguo nĩ na namenya wĩ mũndũ ngeithia mũtungatĩri ũyũ mwĩkei ũguo nĩ mwerũ mũno nĩ thitima ndagĩka ĩmwe tondũ nĩkwĩndanĩtie tiga maũndũ macio we chaine maneno. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo tũrĩ o gũkũ mwathani akumio njagwo Pastor Ann wa Lawrence na nĩ matigwo ndagĩtarĩ irĩ oho na nĩ ngũtĩĩa Ngai mũno mũthikabu mũthe wa senior nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũikara hau twĩgangare ũguo tũregangara. Atĩa Ngai mũno nĩ ũndũ wa my brothers twaririkana handũ twathiaga kũrĩa thamaki nao marĩ erĩ na haha atĩ magĩkora hena thamaki ĩtagwo crunchy nĩrĩo Reverend Mwangi aririkana na nĩtũgũcokera tondũ mũthuri ũyũ no tũmwĩtire baba nĩ atũmetĩte mũno. Tũririkana rita rĩa mbere Reverend Mwangi gũthiĩ live Facebook
Ndina kabisa twahũrirwo tũturĩtie maruga kwĩ tũturie mũnduru na kwarĩ hĩndĩ ya COVID na Ngai nĩ atũteithĩtie mũno tũtikiuga tũrĩ harĩa twarĩ na koguo nĩ tũgũtĩĩka mũno tũkĩrũgama nawe Reverend Sam na tũtinogete ũguo ndungata ya Ngai Reverend Mĩrugi yauga tutasimama na wewe hata Lumberi hata ukitaka twenda Mesopotamia o kũrĩa ũrĩtũtwara tiri kũrĩa tũtegũthiĩ Ngai akũrathime na twĩ hamwe nawe we are behind you supporting you. God bless you na nĩ ũndũ wa gũka tũrabangire na ihenya mũno na mũtina tũcorora Ngai aromũrathime. Mwenye makomera tutarokeria askofu gwega kile tumete buge nigi ahujia gwira kakarago na Reverend Mwangi gumo ya Reverend Sir James nene muno na nigi atatha uga gwira gutebugite igioka gutatha koheretu mugwanja imwe ati kaba kumotega ukira maguta manungi wega. Bwana Yesu asifiwe. Tondu gumo ni onekana na mundu ukigia gumo uti mundu utamenyaga no karago guo aingira ona ngingira maguta manungi wega tutingimenya kana nĩ moyo kana nĩ moyo ũguo matingimenya kama mauma mao no ngumo wagĩa we ĩgĩaga ĩtuĩkaga yaku kaba ngumo tega gũkĩra maguta manungi wega na ngumo ĩyo yaku nĩyo ĩgũtũma tũrũgame nawe kĩndete ũguo Ngai akũrathime mũno na ona ngumo nĩ kwenda ndacoka haha tondũ chairman wakwa gikana nĩ wĩheo kanya kangĩ tondũ rĩrĩa ũkwarĩtie gũtiuma andũ na no wega arie tondũ tũkoretwo na ihinda rĩa gũteithĩrĩria twĩna charity witũ eni akĩrĩwe charity witũ tũhigo tũkoretwo na ihinda rĩa kũbanga anjokerie Baby Tops ngatho tondũ umuthi he gitangatho atangathire akoni niko ndike kĩu nĩ mangĩndĩhire nĩ ũrĩa anokoregie ũrĩa atangathire wega Ngai arokũrathima na tondũ anaruta wĩra media mũndũ nĩ abutagwo nĩ ũndũ wa ũndũ ta ũcio atũtĩkĩra risk na atũitanĩra Ngai arokũrathima hamwe na andũ arĩa othe megũkũ matũnyitĩrĩire kamĩtĩ-inĩ arĩa mambĩrĩirie gũtũma mbeca kuma mũthenya wa mbere tũgeretie gwĩkanga maũndũ ikiorana na haha na ibuku koguo ndarũgama gũcokia ngatho. It's good to appreciate. God bless you. Amen. Thĩingiũ nĩ ũndũ wa kũgweta ũguo na inyuĩ amemerekia thiĩ na mbere na gũtĩkia risk ĩyo mũtangathe nginya mũthenya ũcio ũgakinya na nĩtwĩtĩkĩtie mũtingĩbutwo nĩ ũndũ wa gũtangathĩra mũndũ ũrĩa ũĩkaine mũno na mũthiĩ na mbere na gũtũnyitĩrĩra. Ngai witũ amũrathime Baby Top na Ngoni nĩ twaigua nĩ mũratangatha nginya mathiko makarĩka mwarĩkia mũtangathe event rĩu yake mũthiĩ na mbere na gũtangatha ĩtikuo mũthiĩ na mbere na gũtĩkia risk ĩtikuo watuĩka nĩ gũtĩkia risk mũtingĩbutwo nĩ ũndũ wa ũguo nĩ mwĩkinyĩire mwĩna mĩri rĩu. Bwana Yesu atukuzwe. Ndĩrenda na gĩtĩo gĩkĩ itanokeria mũnene wakwa Reverend Mwangi Zakayo nyambe njĩte mũnene wakwa Mecinia Mũthikabu Bishop Mũthee nĩgetha oke aheane rambirambi ciake na ningĩ rĩu ningĩ acoke anjokie tondũ mũnene ndangĩta mũnini nĩ tiguo rĩu mũnene ndangĩta mũnini rĩu no anjokeirie tondũ nĩgetha ndĩte ũyũ tũrĩa rika githĩ tiguo na gĩtĩo kĩu rĩ maandĩko maugĩte wa gwĩkĩrwo ekĩrĩrwo na wa gũtĩo atĩo rũgamai tondũ nĩ mũthikabu ũrokĩra tũmwĩte haha oke arie mũndũ babatinera nĩokaga oka nĩgetha maguta magĩe na mwĩka. Yes. Nĩtũikare thĩ. Ndamũgeithĩria ũrĩa mũrĩega mũtikũgeithĩka. Marĩtwa makwa nĩ Bishop Samuel Mũthee wa Kamau. Ndikwaria mũno no nĩ ndarehera ndirabi ciakwa kũrĩ Reverend Sam mũthuri kuma rĩrĩa twamenyanire nake akorwo nĩ kũrĩ andũ me ngoro njega na matarĩ mũiguĩre na nĩ ũrĩ ũgĩ wa kũhanda maũndũ. Tũria ngoro ya mũthuri arĩ wa bata nĩ wĩra
iratware kwa bwana koge muthuru cio ndu mwene hinde ararutire kirato kia kuriago kuma gituka kuguru kuri kureheire thina muno no ira nerekirire kirato ria mbere na turathi gwa koge na tondu ni mwene mundu wendete kumuva round kaguru kau ni karani tage gwatia hanini yagendire guka no handu-inĩ hake nĩ atũmire na njĩra ndehera thirathira ciake mũthikabu witũ ithuothe kana wa priesthood handũ hothe na ndetĩkia atĩ Rabirabi icio no waciamũkĩra mũthuri ũyũ handũ-inĩ ha priesthood kũrĩa Kahawa West twĩna still wa bacia witũ wa kũrĩa Kiambu ũgwĩtwo Reverend Mwangi Sakana nĩ akwaria hake no witũ nyũmba itũ nĩ nene nĩ ndarehe Rabirabi cia kanitha ũcio wa Kahawa West na mũcumani wakwa nĩ ndaikia hau nĩ wawona Pastor Ann 10,000 mweri 13 mweri ũngĩ tũrathi October nĩ ngakorwo na commissioning ngĩcommissionwo nĩ gũtakarĩte kana ndĩyugire ũrĩa Kahawa West priesthood commissioning nĩ ibada ya gũtũmwo ũguo nĩ ndamũkaribisha inyuothe akorwo gwĩ Sunday na Ngai aromũrathima Ngai amen ona igua ndĩmũhutia nĩ mũndũ wa ciugo nyingĩ ndĩrenda kũmũrehera o rĩngĩ haha mũndũ ũgwĩtwo Mĩrũgĩ Edition andĩmwĩre atĩrĩ Sergeant Ngai noyo yehota kume gĩtũmia tũmĩrĩrio cokia ngatho mũrũ wa ithe witũ macio mothe Bwana Yesu asifiwe. Rĩu ndikwenda kũrĩa marĩgu nĩ ũndũ wa mahinda. Maandĩko nĩ maugaga kwaria mũno gũtirĩ hĩndĩ kwagaga wĩiga, no mũndũ mũũgĩ nĩ aigagĩra ũũgĩ ũkĩrĩ mũthithũ nĩgetha tũkaria hĩndĩ ĩngĩ na tũgĩe na mweke wa gũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai we ndungata ya Ngai. Rĩu niĩ ndĩrenda gũkĩria mũthĩnjĩri Ngai niĩ njĩtagwo Reverend Mĩrũgĩ na hunjagia Juja hau hakuhĩ na borithi hunjagia hakuhĩ na borithi nĩgetha andũ matikehie tondũ mehia makũnyitwo maingĩ mũthĩinĩ. Bwana Yesu asifiwe. Ũguo ũngĩona mũndũ ahunjia hakuhĩ na borithi ndetigagĩra. Bwana Yesu asifiwe. Ũguo na gĩtũmi gĩkĩ nĩ ngwenda mũnjĩtĩkĩrie tũkĩre oro rĩngĩ rĩu nĩ gũthiaga ũguo gathara kĩndũ kĩwonaga mũgĩikara thĩ wona rĩngĩ mũgokĩra rĩngĩ mũgĩikara thĩ ningĩ ũkona nĩ maturia maru mũgĩturia maru ũkona nĩ gũikara thĩ. Rĩu no nginya twĩrute maũndũ macio mothe na gĩtũmi kĩu ndĩrenda tũhũre mũtungatĩri Reverend Mwangi Sakana kwa mbere Amen. Thank you. Mwathani nĩ twatĩa rĩtwa rĩaku nĩ twakũgoca nĩ tondũ wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe we nĩ ũthamakaga igũrũ na ũgathamaka gũkũ thĩ. We nĩ ũtũmĩte tũkorwo twĩ muoyo ona ũgatũhe ũgima wa mwĩrĩ nĩ twatĩa nĩ tondũ wa kĩheo kĩu. Tũkĩigua ciugo ciaku mũthamaki arĩria ngoro citũ nĩ tondũ Ngai wa kĩgongona rĩrĩa rĩothe twanarũgama tũkaria wanatwĩkĩra maũndũ ona ũmũthĩ ũreke Jehova ngoro cia arĩa maracakaya igĩe na hinya na igĩe na thayũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mwana na Ngai Roho Mũtheru ithuothe tuge amen. Ngwenda tũikare thĩ ũgĩe na handũ ũngĩikara thĩ. Njoe mweke ũyũ gũcokeria ngatho ithuothe. Number 1 nĩ tondũ wa gũkorwo mũkirĩrĩirie. Nĩ kwenda korwo kwĩna ũndũ ta ũyũ no ũkona andũ maraikara makiumaga no gũcokia ngatho nĩ tondũ mũndũ akagĩrwo na mĩtĩ ĩrĩa akĩte nayo kana ĩrĩa atuĩrĩire. Na thank you muno my senior Reverend, my mentor Reverend Sergeant na family yangu yothe. To me I'm a brother in that family na nĩndĩrageria ku understand ũrĩa
family yangu iragerera. Number one, hindi ria mundu ekuonekana tarwe wikaine kana tarwe wina uhoti thiini wa family akoragwo aroretwo iguru. No tuone getha tukwire murata wa mundu akiritio na maciaranirwo no ukorwo ni uruzite a brother, but you are more than one brother. Tukita getha tutuke brother ciaku na Ngai twaromeria family yangu. Rekei tuhurire mutungatiri ruhiri wega. With all protocol observed, Bishop Muthee, Reverend Mirugi, Reverend Anne Lawrence, thank you. Na tungatiri aria ngio thembe guku na huria biashara na arata asajins. Bwana ni arogocwo. Angikomenda kadwa na uhote kuga imeni ti akuringiririo no ria kwenda Ngai. Bwana asifiwe. Amen. Tigi mukinaniru muno kwaria, but I want to speak oshugo ona ini ithatu. Na kwaria ciamani uhetero mutha dikarita oshugo mwana njira na wanya turari gwa kogi na nĩ marĩithĩria mũno. Why? Tondũ aikaranitie na andũ na gaikarania nao wega. Thomire maandĩko tondũ ndimahunjie. Ndatũmĩra na karangu na nĩwanjĩka ũru mũno tondũ we nĩwe wanjĩra nĩ weka wega nĩ gũka tondũ mũndũ ũyũ mũtaraga. Reverend Mirugi no rĩrĩa manyu na mauga we nĩ ũraria tondũ wĩna rangi wa ngoikoni na wĩna nduti. Ndakeria kũmaiguithia na njĩra handũ kũhingũra kanitha na gũkũ. Ndamera nĩngarĩtie mũno no manjĩra ndũngĩaga ciugo tigithie. Na nĩ mandinaga ciugo. Thĩinĩ wa Johana wa gatatũ arĩ mũtume kana arĩ apostle kwa mtume John marũa ma Johana wa gatatũ ĩmwe na gũthoma mũraini wa mbere. Ndĩrakwaria ũhoro wa arata erĩ. Nĩ arata no ũmwe nĩ ũrĩa wĩkaga wega na mũrata ũngĩ wĩkaga ũru. Korwo nĩ maicinia warũgama haha Reverend Sergeants angegeria kũmwĩra ũrĩa mwĩkĩte na mũcokerie ngatho. Na ciugo iria ngarĩkĩrĩria nacio tondũ mũthĩnjĩri angĩamwĩra mũthiĩ muone wega na kwanyu gũtikanagie magongona ma macakaya no matũre ma kĩrathimo. Ugai ameni. Na tondũ nĩwe wonekĩte niĩ ndingĩatuĩkire mũthĩnjĩri handũ ndarĩ ngĩrumio ngundi ciarĩtwo mũno na nyingĩ ciarĩ cia nda na cia magũrũ mũthĩnjĩri-inĩ. Ngĩũkandĩrĩte mũno ngĩkoma haha igũrũ VIP ya igũrũ kwa Muthee Hunja director na ndamwona haha nugamite gũkũ igũrũ mũndũ ũyũ wanjũkĩrĩire na makĩnjĩra nĩmekũhũra haro njeke taũni makĩnjĩra ndĩ na ũrimũ nĩmerĩte ndikarie ũhoro wa Ngai rĩngĩ no mũthuri ũyũ akĩngora akĩnjĩra ndĩ na ũrimũ na akĩnjĩra angĩkaigua rĩngĩ na rĩmwe thiĩte harĩa he Gerandi kanitha ũngĩ wĩra rũgongo ngiuga o ũrĩa wathiĩ gũthiĩ ngiuga nĩkũ-fellowship na andũ arĩa mekaire hema-inĩ ĩyo. Sergeant akĩnjĩtĩra mũndũ gwĩtwo Mpelwa ũkaigua njĩra we ya gwĩtwo nĩ yakero mbeca ũcio ũrĩa tongekanga na kumanĩra hau nake Sergeant akĩnjĩra gũkũringa wĩthũki hau maũndũ marĩgwo na ũhoro ũcio rĩu akĩkĩndũ marahaka mũthenya akĩnjĩra waranjia ciara-inĩ ũkauga nĩ clear na rĩu noguo ngũkĩgĩkara atikĩrĩ rũngĩ. Na by the way reke ngwĩre nĩwandĩkire wega. Andũ aingĩ matiũĩ ndiarĩ ũcamba wa kwaria mbere ya andũ. Aingĩ matiũĩ ndiarĩ na ũhoro wa gũkorwo atĩ nĩ protocol ya gũtĩa we wandutire o tũkĩhũraga kuru Charles ũguo arikaga igĩrĩ ũguo hau ũkũigua nĩ atharoragia twĩna gere na pikuru agoka kanjĩra we ũtige ũrimũ na mũndũ wakĩrĩ na andũ aingĩ mũno no icio nĩ cia mũthenya ũngĩ hau nĩerire mũndũ atĩ nĩ kũrĩ handũ twathaga kuru tũgathararia no hakĩrĩ hega. Rĩu kwenda kwaria ciugo ici mũtungatĩri wakwa Reverend Mirugi kwenda gũthomera ciugo ici laini ya mbere Johana marũa ma Johana wa gatatũ ĩmwe mũraini wa mbere. Nĩngũthoma marũa ma Johana wa gatatũ ĩmwe ũkwambia ĩmwe. Maandĩko marauga atĩrĩrĩ. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ kuma kũrĩ mũthuri. Maandĩko matirandĩkwo nĩ mũndũ ũtonete kũraya no marandĩkwo nĩ mũndũ mũthuri thayũ. Mũthuri kuma kũrĩ mũthuri kuma kũrĩ mũthuri mũthuri thayũ. Mũthuri ũyũ wetagwo Apostle John agĩkĩra akiuga nĩkwandĩka ũhoro ũyũ na makwandĩkwo maũndũ nĩmagetha mekĩrĩirwo mũno na andũ na matiĩ tondũ mangĩaga kwĩrwo no waria matingĩheo gĩtĩo. Thiĩ wandĩke na uge nĩ mũthuri waria. Mwathani arogocwo atĩ ndandĩka marũa maya na niĩ ndĩ mũthuri na nĩ tondũ ndĩrandĩka ndĩ mũthuri
nyonete maingĩ nĩmenyete na irio cieno nĩ gwĩtithia tondũ rĩrĩa ũgaikara wĩ wiki hena depression ĩgagũkora rĩrĩa ũgakorwo nĩ kĩũndũ gĩgũkuĩta mbathi na tondũ nĩ mũthuri na nĩnyonete maingĩ ndĩrenda gũkwĩra wĩikaranagie na andũ tondũ andũ nĩo indo mũthuri nĩ ũraria ũyũ nĩ mũthuri ũrenda gũtara na nĩarenda kwaria ũhoro wa arata erĩ makĩrĩte mũndũ ũrĩa mũciaranĩirwo nake mwathani arogocwo tũngĩrũmĩrĩria tũrĩa bamĩrĩ ya Sir James ĩha no twage no tũngĩona ngoni nĩ aheana nake ũga nĩ aheana Saudi mũthuri thayũ maandĩko makoragwo nĩ mũthuri mũthuri arandĩka akauga atĩrĩrĩ kũrĩ mũrata wakwa nayo nĩ kũrĩ na mũrata ũmwe wĩtagwo Bendi Gĩthaĩ no maandĩko makwĩta nayo kũrĩ mũrata wakwa ndĩrenda kwandĩkĩra arata ndĩrenda kwarĩria arata na mũrata ũyũ ũmwe nĩ Bishop Mũthee mũrata ũyũ ndĩrenda Mĩrũgĩ mũrata wĩra ũcio warĩ mũritũ twomagĩrĩrio hwaĩ-inĩ twakũnjũrĩrwo twĩna athenge onako twarĩ onako twathiaga nginya tũkaingĩrĩria na Sabina Wanjirũ wa ciana ithe mũtioni ndĩragũrĩire mbamba iratũ akerua nĩnginyĩra anyway Pastor Sir James and the family here Pastor Paul accept my condolence and that of my family njĩtagwo ngoni wa gĩtari ũndũ ũrĩa matanjũĩ na ngĩrutaga kũrĩa gwaka memeka kambi ngĩtũina na thayia Janice ũrĩa ndĩrĩona birambi ciake he's together with us on this tũkĩganga tuga JKA iko and I am here tondũ Sir James is a friend of mine. He's an indescribable human being in terms of social fabric, if I might put it like that. Although when it comes to these murders or affairs and artists, he's basically furniture. Like that, we know that. Mauro Mike Sir James so we are obliged to deserve all the support you're getting here. Thank you so much, and most of you know unyitarĩri wanyu rĩmwe amba itũ nĩ mwaga gũtuona maũmbũra ma gĩkristo tondũ wa itũmi cia kĩwĩra nĩ wĩra witũ mũndũ ndehithaga tondũ waguo matigakũigua wona wĩra witũ nĩ fun wa days nĩ wewe no ihithanio ithuĩ rĩu waguo ũnũigua akĩarĩoria we gĩcikoni na tũgĩathĩkagĩra kĩĩ koguo no tũgĩthiĩte wega na maũndũ ti moru gĩthaĩ kana rita rĩrĩ kĩrĩ mawĩ nakĩo no gĩake nĩ ũracokeirio nĩ kĩega nĩ kĩvolcano rĩu no kĩera anytime rĩu tũtaiga tuge karĩma o kamwe tũgakĩrĩma na ithuĩ tũkaringithia o ũrĩa tũkaringithania no wanjia ũkarihasi no kũhĩtia raini igĩrĩ ithatũ usiguse mulima uno leo ile ndio baba haki ni maana hivi usiguse mulima. Thank you so much. We're together. You will have my sound and my team. They will be ready there as early as you want them. Or they want to so kaiwa mudadina bila kumumeria and yeah, that's it. Hata you believe kila kuwa friend kinyia hapo. Thank you very much. Thank you so much. My sister Bwana asifiwe. Mwadhani ya Rogosho. Nitakuwa Pastor Wamboi wa Wajiria. Tutagawira Kigosho FM. Sir James ni murata wa tene muno Mwangi. Tũrarĩirio na ũkũrĩa Kanunga and nĩndacokia ngatho nĩ kũheo this platform. We have lost our dad ũrĩa ũrarĩ KU referral
na arari ICU for a few days and turi na bill ya nigwirite Pastor Ann ya thibitari around 500,000 na mathiko nĩ mũthenya wa Tuesday, I believe the same day. No nĩ tondũ wa mũbĩa ũrĩa akiuga nginya tũkĩrũmĩrĩre atũhe Tuesday twauga no wega, so we have a few days to raise the funds na nĩ mũgũtũhe support ĩyo nĩgetha tũhote kũhurũkia our dad na gĩtĩo gĩake. Nĩ tũrarĩ na mathiko mangĩ ma mwana wa my sister na koguo tukiriona maundu maingi maria tukoretwo tugika na twanyitanira na ithuĩ mũthenya wa Saturday twina funds drive mũthenya wa Saturday na tugakorwo oho leno ihaha opposite na nĩ njũĩ nĩ tukahota gũkorwo tũgĩteithania ya mũrathime mũno makĩria mũkĩnyitanĩra na ithuĩ. God bless you. Thank you tumuhurire rũmĩrĩre. Mũthenya wa Saturday tugakorwo haha to support our sister Wagũi wa Wanjihia nĩgetha nake akahota kũhurũkia baba wao next week. Tondũ maũndũ macio manene maitũ ndĩramenya ingĩikara haha nĩ tũkũhutia ngwendera na gĩtĩo kĩnene ndĩramenya arata aitũ kaingĩ nĩ maingĩra ndona Betito ndona mũgũitwo wa Ithaka wake na ndona MC Kogi na arata arĩa othe moka no nĩ ngwendaga ndagĩka ici ithano cia mbere roga tũigue kiugo kĩa Ngai ĩtiguo roga tũigue tũmwĩkende tondũ tũgĩtũũragia mũndũ muoyo na Ngai nĩtũgĩa kũmũrathima. Koguo namba ya thimũ ĩrĩa tũratũma mũcumarĩ witũ nayo nĩ 0722 71 32 31 0722 71 32 31 Anna Mobi, Pastor Anwar Lawrence, nĩwe treasurer witũ 0722 71 32 31. Nĩgetha tũgĩe mũtungatĩri rĩngĩ ndĩrenda tũmũnjĩtĩkĩrie tũrũgame na igũrũ nĩta mũirĩtu endete mũno wĩtagwo Naina wa Kĩandege tũine rwĩmbo rugaga indo cia kũrũa mbara nĩkĩ nĩ nyingĩ kana ituo tũine rwĩmbo rũu twaina rwĩmbo rũu na ndĩmũririkanie atĩ mũthenya wa Sunday twĩna igongona inene mũno rĩa Naina wa Kĩandege ũkana hapa twĩna igongona rĩa mũthuri na tondũ nĩ mũĩ anatũtuĩkĩra kĩrathimo no korwo na mũtiwaine ta personal level no rwĩmbo rwake rwana kũrathima na njĩra o yothe rekei tũgoka gũkũ tũmũgenagia igongona ĩtĩmũiya no Ngai please ndamũthaitha mũgoka tu na Ngai witũ aramũrathima. Shalom. Asante. Murega kana bade mageithie tu ndacokia ngatho nĩ kũhe kanya ga kũrũgama ndĩ haha gũcemanio nĩndikuhete mwĩ haha ndauga njũke ndonye njĩke ũrĩa ngwĩka njoke thiĩ no nĩ tũgũkĩina nĩ mwanjĩtĩkĩria. Asante sana Naina witũma nĩ atũma mũcumarĩ wa ciringi 5,000 nĩtwakorwo twagwĩta igongona Sunday ciama kuma haha ndigũndĩraikara ngĩcokera tondũ waku tauga igongona rĩa Wainaina nĩ Sunday gũkũ Bruce Place na igongona rĩa Martin nĩ Sunday ĩrĩa ĩngĩ harĩa Rũirũ na igongona rĩa mũbĩa nĩ Sunday ĩyo ĩngĩ ya 29 na igongona rĩa Sir James na mũndũ ũgwĩtwo Regina ni mweri 13 we 27 niguo ni sawa over 27 tugakorwo kũrĩa Dube Berry Stadium ũkugĩte nĩguo ndũkugĩte Linus nĩ 13 sawa sawa